Arwaru tukoretwo tukimavira thibitari ino ciingi cia Chogoria na guku Liberty, kundu kwingi na kwingi, kinya kinya lip kiria kinya Karira. Riu turauga tue twitae andu a Embu kana twitae ekari aba thibitari ino ni Embu yetu. Atongoria magirie gwikara nthi maranirie na makorwo mai kindu giki, tondu mavirania ngucanio ni mwananchi wa kainda uraumia. Naukite thibitari ya Embu gucaria matibabu, no riu ni marema nandikirwo gukoma, nerwo haha njarie thibitari ingi iria nguthii gukoma, nerwo nthikirwo guya kana nthii Chuka kana Tenere. Tutethererie ingi matuthondekere ona wodi cia gukoma kaingi niguo tubote kuthondekwa mirimu yetu.